Kuringana na mutungatiri David Gige Mburu wa kanitha uyu wa PCEA uria uri Kabati Naivasha, gututhuka kwa murimu uyu guku bururi-ini ni kuhotometie mihango yaguo, kuona marabangite kunyitithania mohiki 38 no undu ucio ndunacoka kuhanika. Ivan Chege Mwangi na Helena wa Muyu Chege nio magite na munyaka wa mbere wa kunyitithanio igongona-ini itheru. Urugamiriri wa kanitha uyu ubangite kunyitithania uhiki umwe o hari mithenya ya Juma na Kiumia iri ta njira imwe ya gwathikira mitaratara iria irutitwo ni thirikari ya kuhurana na murimu uyu, akiuga mitaratara iyo ni rumirirwo hari kunyitithania uhiki uyu uria wikinyirio ni andu kenda. Uhiki wa Ivan Chege Mwangi na Helena wa Muyu wikinyitio tu ni arugamiriri ao eri na atongoria atano a kanitha. Igongona riri ritinanina ona ithaa rimwe, mugaru na uria magongona ma uhiki marakoragwo na cama wa kirindi kia andu. Mohiki maria mangi marabangitwo megukorwo magikwo Juma na Kiumia kirumaniririo, kanitha ugithingata mawatho na mitaratara iria iheanitwo ni thirikari. Mohiki maya tukimeka umwe kwa umwe na tutirakeria andu makirite 15, no nginya gusanitizwo, no nginya ukorwo wina mask yaku waingira thiini wa kanitha ona kana ni family, no tura observe kindu gigwitwo social distancing. Event ino yateki ndagika 45 ona tugaiti na thira biu tone tuona twathie haraka muno ona ndonaga kaundu kega muno kadagika icio nini na mukarikia na andu magakeinuka micini yao. Ona kwina murimu uyu at least ndina gatho kuga ati muthenya no wakinyanira na maria mothe turerireirie ni marika kuhinga. Handu-ini ha Inoro TV kuma kanitha-ini wa PCEA Kabati Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.